Rowdy. Still on the road back because it's Thursday. Growing up, of course, there are people who grew up in Rogongo, and a few of us, especially our generation, ni ituri, tuetako millennials. Yai gemara Iroma town. A good number of us are from Rogongo to the world. To the world. Yes. Milinio si mai gene mana mau marugo. Yes. Mo karu matao ni ne baadaye. Ai gere waru tiro gigwa jobe. Gigwa jobe. Testururo. Waru tiro kayamu. Gathaiya ego tu kaneri. Wario kaibaga. Na darasha. Kana gacha la igo. Kana guku. Oyo kogo gari kuonekana naye kuhe you know a platform in this city. Muroga yarutete kia mutuguri. Kore akiri nyaga. Kana guike ndari. Nikiona andu amwe marefa ni mariraga. Nikurikana uri amaragia barute. Akirogo bisha oka hakiri-ini ona uria ahanage munini agikura. Akeura kabisa. Ataganeirie karugi gakianda agitahirira mai mutungi. Aki weto kwema. Akimagaceka. Na njorori. Oluoka mugeni wa Nairobi mukamwikirira mai. Na njorori yathundagia. Kaigua mana manyu ma Nairobi moria. What are these? Kuri inyuo cio ti undu munene. Muthafafa cirari. Okay, this yana. Ya Nairobi. Mauga mayo mai ma kunyua ri. Wiru tu ni kanyamu. Au tukau ni gwokire mai kwa maita meri. Mamo wasiko na ma etate muthuri watwire mai ma kurima. Irago wa mai. Irago. Ekira mwana ucio mai ri. Njururi ne githundia. Gosh, what's this thing? It's chlorine. It's creative. He had a rough idea, my little cinema that you're not chlorine. And growing up in the slopes, in the meanders, and in the interrocking spars of the Mulima landscape. Yes. Walk it through. Mana. Was walking better. Mana. My toga. Mana matauni. Yes. You see, when they are there, you will be given directives to put your resources at their disposal. It was not good. No, no, that's why you would even move from your bed to make way for these demigods from the city. Ni mwasi okanageri yori iko mega gare kambuga ko bainu inyo the na ciana cianyu mukomeoriri umwe o mwina ngania na toro no maitho mao matimenyerete ndume ya hecagire iyo ni mwatwika ADC akomatwara kioro. Aiwa, odani. Wala mwari watataguo kioro. And those are the few times you would handle your father's torch. No kamenya wege gitithio kegwe kioro. We no wahurukio. Kamwe wa baba Ngoni na gwithia toci kioro. Reke tuge ni amurikire. Ako yero le sei guru. Ya kuorio na mai. Aikira kioro tu ko na 3D. That is not good.
Wewe wake rugamire ihoya mahiga mau mathire. Mabira hinya. Na muhothe tocio. Wewe kioro ya gicagire. Keke giothe rio tu kule you can see inside. Hata mtu akipita alikuwa anaona kiwiliwili. Chalie wapi? Aliye ndani. Aliye mle. Don't worry, kaya muno ne mana, they would throw you off balance literally. With your very small resource. Todo nyoba yanyu capacity ayori. Ya yo no kuderu. Yes. Kwa jeru magio kile gotueke matiuma marale. Yes. Then kugie kiundu we. Tabura ithadane wega. And the village astronomers after doing a very quick evaluation, we were mama fafa go munini ugathiri. No dengi abatande. Eno ukona mbura ya ite kogwo ri. Na letha cigana ikobi iyo wadu ri. Abana iyo wega ri. Na wira ceri no muthe mutikamitanye. Okay mami go gatiri. Hadu amoriskari. Larai. Okay so your mom does not want peace. She wants problems. Hadu amoriske. Wakamenya hau na hau. Andika hau. Andika hapo. Panalala. Roshine roro ri. Wakora mana maya maizo ngari. Watu ekare u. Ni auro ri gira ire kiura. Koguo no mwaka metere another day or two. Or they suddenly become comfortable. Mwaka guona gutiri undu munene marainuka guthie gwika. Yes. Na ene makirio kwa andu wao. To Nairobi gutigire icimba. Mwakirwo riu. Na gutiri macani marahira. Yes. Wakirwo Gathaiya ri. Nguo ciaku no cigane tomu. Yo ndi na nguo ngimuigana. Kiria kanua kau. Mutungu kongera. Wagire mitugo niki. Muna itumbukire mwiri. Nawe Saloni we ni ukunengera Shalomith. Karinda gaku. Uyu munini nake. Uyu uri mwethere amau mwethere. Yes. Where you see you will not get them your village identity of Matabara. Nguo iria mundu atindaga nacio ri. Yes. Well, gukiheanwo ikiro cia nguo ndungiacietire nguo. Yes. Actually, we were the okaruta kindu wito Sunday best, and that is a directive. Your most treasured village trend. Okay, gira LC Waikiki. Ukagucia Sunday best yaku ufurite taki. Rufura no kurwa kinyau. Ura laku. Na kodra yaku ire yoka na kiraka na choro. Okamune. And the baggers make it way so they used to find it comical. What the hell? These are my lumbutuku. Yaku ya Sunday. No, marona mare negethito muno. Marona mahana a troupe of comedians. Tasangalewa. Neo Sunday best yaku. Kaya tukaraka hodro irinda ni kaya tukanyu. Yake ona kahana dada Sara. Na wako ibeki. Sasa kona irinda na ihuoguo. You felt abused. Hizo ndio nguo zako za kudunda. Nguo cia kumagara guthi handu na guthi kanitha. Yes. Nguo ungihurwo bara muno ukindithĩtie ndoro-inĩ. O magathi nacio mũgũnda. Who are these people? Do they have veto powers at the UN Security Council?
Guthoku wa Tokyo atwara mugunda akurutũkage naguo gabura wa gũrĩirwo na mwathire ũgetha nginya Gathaiya mũringĩte kuma gĩcami na mwathire magũrũ menage gosh sinanuka moshi useless. You're like, what the hell? That's our cologne. Well, here Uganda, either Doko, they call what the mothball. Come on, but it's quite a vintage look. Vintage for who? No, you would feel horrible. No, I can't. No. Mama. You listen the best ya kwa merari girio doro guo manadi gearia. Kaye. Au una de mehura iroini higaini. Na furasa. Maisha kama kiumagara muka director ninge mumaheo hiwanyi mumatume mundu buku. It's like you are sacrificing to the god. Karigo kare yogona le ajino mushoke mumagarie nginya stage mumakueire merigo. You become curious. Mutige ne maigira ngari no amanya makinya stage mokari mari questire Uber mugitwo kia mwarutururirwo mugunda walerwo saga Gerai muthie buroti mutunga tataguo arora hapo ile yake akamwira your driver is 12 minutes away. Ni alutororo mugunda you're on the fastest route. Amo to aturu megothi gukure gaturute nikyo to cia magathi ki ukauga ai turn right. You have arrived. The caravan has arrived. Like amo itutia ni utatu mutheru na iguru guturora guo ri gatuiguira tha ni kuona andu ndiona mitangiko twanda hetu okuwa tagathanga na hendio ni wakinya handu ukamba watwara kamurigo akahumukia ugire mwana tagatindirukere Reure. Still on throwback. You see innovation back then. At a very young age. The children are not as creative as they were back then. They told us just they have a lot. They have software, there is technology. Then innovation. It started at a very young age. So you had no choice. Nakwira, necessity is the mother of invention. Yes. So what you don't have, you improvise. Or create your own. Improvise nekugare okanike. That is the word. That is the word. You would spend a lot of time, blood and sweat, with gratification, especially here. Yes. Tiri no ame asemburaga. Even an year.
Inema, no, it would take you mwaka na kindu. Yes. Ungekaigania assembling ya tiritiri. Yes. Tiritiri serious. Tiritiri serious. Gukua nginya mahuti. Kana mai. Yes. Tondu kwaja gutiri kindu kiari challenge kuona ta bearing. Bearing iyo kwaja wambaga ukarera mbuku imera ta inyanya. Nigetha wiga ukinyie bearing. Yes. Bearing wa miona you are home and dry. Tondu kindu kigina kio kia rugongori ndikiwe musumari. Tondu ngia huthirire micumari ya thoguo. No, that is treason. High treason. Tio turia tiri. Ni uhurokio. Micumari ira twaugire yekiragwo karaini. Ati othio kunjure. Otume tiri nayo. We. Ona undu ucio ni waiganite mundu athii asylum. Political asylum. Ugathio kuga thu ciakwa cia cibangite haria cikunyitira. Bururi ucio mirugamo yakwa. They are after my life. Ugage file for asylum. Watataguo. Tondu gwa thoguo ni weragwo tainuko korago. Gwa thoguo munini kana mukuru. Kuu ndungiaheirwo raro mahwai meri. Wera tainuko korago. Nitugoka ki? Kamathiko. Oh, you don't tell small kids that now. No, we are very hard. Tainuko korago. Watataguo niguo makonsulta makoi. Niki murenda kura. Mauthi mana ikoni especially by ko they are a bit well up. Yes. Nimekuona mwana we na mental torture. Mwana riu agiyetwo ni thina azo akareherwo maundu riu psychological. Ugake house wako matuko maigana ona. Okay, asylum on refugee status. Kwaje ungiaigure ni wacaririo thukuru. Yes. Na rimwe no ikara ko no gaturani. No gatuika ta mwana wako uni. Na ndo nyuma akuhotha. No amehereria thina. Gugakinya handu nginya magiyuka ri. Moka na wena macoka na. Yo ni eto neo-colonialism. Those were the later days of slave trade. Tondu muno wakuwa okuri uramenyekana we nawe na wira. We bogo na wira. We gafunda. Nuona batinge ura baruka na mukogoteni weku. No, nowadays tiraithi mundu akuothere mwana wake. Afana. Unless at a later age. No, we kundu wathia ona uga ciana icio ni ciako. Mwana gwa ndomo makureire kwa andu wao. Yes. Those were now the first the early stages of grafting. Tondu we hagira kou. Nginya tu twacirwo tunini we kou. They know you are the brother. Ivona we brother yao munene. Yes. Avri maudhiri mukiaraine tondu wa mothiriti. The lineage. Yes. Not aria ogia jatari. Ni mona we hena kaumu. Wina umu utari wa kou. You look like you are from a difficult past. They can bet you have at one point been in a war zone. You have been in hardship. What are you? Okay, tell me than you know you can graft too. Okay, hagira. Do adiga. Don't know what you're doing. Kamau. Kamau. Wapi mamu wenyu? Ako na hau.
No, there are some people who just deserted. People are getting a dissertation. But a deserted family. No, do a very small conflict. Can I get a mekire? Nakura my house, they became too comfortable. Now I'm hetire. Makeho, ma. They gave up the chase. They said, fine. Yai karako. Ona kodwoko, there is too much scramp and potato. Kona irio itira igana. Nĩ atwehereria gĩtango gĩa thani ĩmwe. Ona nĩ moga makoria. Mwana tontonia nĩ mũgĩrĩ. Ta wĩ ndino oka holiday rĩ. Mwana twenda kũmũcenjia thukuru. Ithoguo akauga akĩrĩ sawa. Nĩ ndangiona nĩ atũremete kĩbithi. Nĩ sawa na nĩ nyona mwana ũcio agĩikara handũ akũhota gũthoma wega rĩ. Nĩ anyita mabuku. Na ndũĩ kwanja nĩwe mathabu mũno. Ona kaũndũ karĩa twetereire karĩ o kanini. Tondũ gũkĩũraga mĩcũnũ ĩrĩ rĩ. Mwĩcia mwĩnake na kũu rĩ. Mũtingĩrigwo nĩ ũrĩa mwana ũcio egũteithĩ? Egũteithĩka. Rĩu nĩ akuohora. Nĩ wohorwo. No, your papers have been signed. No. Well, no, not a green card. You go as an immigrant. Modo zainiro maratathi mothe. Yes. Akahũrĩrwo mĩhũri. Acio makaheo kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ. Rights. Copyright. Rĩu maũndũ mao mothe mũthiaga hamwe. Ona nĩ mũcemanagia ciana cianyu. Na rĩu your new found family magongona-inĩ no mũrĩthiĩ njĩra mwa mũrĩcoka mũtigane gwatuka na inyuĩ mũingĩre baĩ because you're still under the Nile Treaty. Nĩ handĩkanĩirwo treaty ya kũgũthamĩra gwatata guo. Yes. Na pate ciothe ikĩiguanĩra ũguo. Yes. Na mwĩrĩga wanyu ũkĩ accept. It was mutual. Na mwĩrĩga ũkĩona acio na mũthuri ũyũ rĩ nĩ araritũhairwo mũno nĩ ciana kĩ? Ciana ici. Tondũ nake atongete kĩũndũ kĩhota kĩrĩa jaji augire haha. Rĩu mwĩrĩga nĩ wona nĩ sawa. He ũndũ wathiaga nginya rĩu ũkona mĩaka ũguo ĩthiĩte rĩ. Ona kũndũ kũu nĩ kũhũthũ ndũkagaĩrwo mũgũnda. Ũkona arĩa makuohorire in everything. Yes. No, they gave absolute rights. Ona kũu mĩgũnda ĩkĩigwo. Nginya magĩtaga bamĩrĩ yanyu gĩbatithio gĩaku. Kwanja ũngĩakinyire handũ atĩ ũruĩre kũu. We rĩu wĩ wa kũu. Yes. Kana ũkinye handũ rĩu nĩ ũikara mĩaka ũikire wĩ kũu. Rĩu gwacoka o kwanyu kũracio. No, tene maũndũ marĩ very casual. Very. Nowadays it's very difficult. Ũmũthĩ ti raithi gwĩka maũndũ ta mau. Ona gũkĩrĩ rĩmwe wakora kwanyu gĩcagi he mũirĩtu mũtoya umire. Okire akĩhangĩra. Ũyũ andũ makiuga ũyũ rĩ angĩgũtuĩka umĩte Busia. Nyina aikĩte ithe kahuno. Kwĩragwo andũ ao nĩ monagwo. Mũndũ kahũndũkire na gũkũ. Na hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ njanjo. Back then things were very casual. Very. No, waneanagwo wĩ wothe. Rĩu we kwanja waigua atĩ bamĩrĩ yanyu nĩ metĩkĩrire ũthomere kũu. Wewe jua. Wewe sasa you were donated. Nĩ waneanio na wendi mwega.
Na makeiganira. You became charity. You see, macukuru maigi matuko maya turiri, thanks to the NGCDF, very many schools have gotten school buses. Yes. Diko ici titartene be. Tene ri, generation ningi mania hothagira bathi. No. Harambe ciogori wa bathi cia mathukuru. Yes. That would take a decade. No, over a decade. Especially if you put your expectations very high. Ni mwautha miaka 10 ndathani. Ndakura no waingira form 1 gukihotithio bathi. Yes. No karikia form 4 bathi etari yaguru. Yes. Na last bonu anyu nake ri. Ni kuhuthiire form 4 niguo goka. No horo cio no aturaga mundu. Yes. Ati warutire mbia cia bathi. Wega pio miaka itagukuire. Yes. Do akenaga. No, it was burdensome. Tau ni my little brother mainari magorire bathi yego the whole 4 years. Na yokire twe form 3. Igue. Na nende turacia jeirio ngi ni mweshimwa kihungi. MP wa Kangema. KAH. Riu cukuru iria ciare ngari tene ri. Ciare thukuru 1 very major institutions. Of course madhukuru manene, the then big institutions with a lot of history and heritage. Yes. Maunimo mari na ke. Maunimo mekinyageria bathi. Yes. Maya mangi maitura kunyitana ri. Nego guka mukio yagwo. Kana kuhoerwo ya thukuru munene. Kana mukomborerwo ya bara. Yandikwo private today. Na ekirwo irigu. Emaitha ereke thikũ ici ngari itekĩragwo private. Private today haha we discuss. I think it's no longer a trend. Nĩekĩragwo private today. Nĩgĩende ngari iciarĩ nyingĩ. Kwa kweria ngari ĩmwe bara you had to explain. Rĩrĩa andũ matigatinde magĩka atĩa. Makĩmĩrũgamia. Yes. Ĩna kĩbaũ gĩa private. Ngai nĩ ngombore. Mũkamenya nĩ mwatĩra. No na cukuru iria ciarĩ na bathi rĩ, they were not buses. Well, cietagwo bathi na rĩtwa no kaĩ. They were lorries. Trucks. Na acioka go face ro out rĩ. At first it was very prestigious. Kũgĩa na kĩrori gĩa kũmũkua. Ndagĩkandĩkwo rĩtwa rĩa thukuru wanyu. Wega biũ. Na kĩna nginya bũndi ya gũkua mĩrigo igũrũ. No acioka go face out rĩ. He mathukuru matigarire nacio. Nĩ mono me very odd. Mena bendi bũndi yao kana ndai. Kwena drama kana sports ri makiuma ona thare matirio ma mwako nona theci cia thundia kiwanja hana haria bypass haria ndai tagagira kiwanja kihana saiti kiwanja kihana mukuyu ndaruo kwanja head teacher wanyo ikarete kebini we naenda wetu tirishat na side mirror ko ndona kagateciragia thukuru ucio nori atere prestige ne gukuirwo kebini. Yes. Mukite na bendi bodi yanyu ndio gwe thukuru zone iyo yanyu igurite Scania wewe kana Isuzu. Yes. Na moka ma paki andu very conspicuous, strategic ondo mekwamba maiwo icoke gapako no nyu na karori kanyu ri kwamba otoro zaiti
thukuru iria ciagũra Bedford na Ndaĩrĩ in most cases nĩ kũndũ gũtarĩ very good infrastructure. Practically no roads. Tondũ ngari icio nacio nĩ handĩ. Ngari ĩyo nĩ handĩ. Ona cukuru iria ciacenjirie rĩ, they never sold that one. Ĩkuaga ngũ. Rĩu nĩ hĩndĩ ciĩkaga their initial purpose. Rĩu ũgakora rĩu thukuru yanyu rĩu ĩkũndũ thĩinĩ. Nĩ gũkĩrĩ handũ mũrathiĩ. Nĩ mwakĩingĩra your bus as you called it. No nĩ kuru kwĩna ũtenderũ. Nyamũ nĩ mũkwamba muohe ceni. Nĩ mũkwoha ceni. Hau nĩo mwamenyagĩra kuoha ngari ceni. Yakora mwakinyaga. Mũkiuma hau andũ makona tarĩ ndarugũĩra ikio. You know, Gen Z matingĩmenya ngari kuoha ceni nĩ gwĩka atĩa. Matingĩmenya. They can't. Nĩ kuoha nyororo magũrũ ĩgĩe grip, ĩgĩe traction. Nĩ ũndũ wa ũtenderũ. Bara ciarĩ njũru na gũtiarĩ rami. Kwanja cukuru iria cia girls ciatigarĩirie Bedford rĩ, matiagagĩrĩrwo. Kwanja Bedford ya mbaũ. Where do you see manufacturers ya tene rĩ? He kaũndũ manyihagĩria ngari ndirica. Rĩu ndona ta ĩna andũ. Na ngari icio Bedford na Ndaĩrĩ. No cio ciahũthagĩrwo nĩ distributor a njohi. Rĩu na mũ Bedford wanyu mwakinya rĩ, mwana merĩ na mũrũi. Rĩu nĩcio ciagĩkuaga macani. Na gũkua icani. Arĩa mena Scania yao rĩ, yohetwo nginya rwĩmbo rĩ, mona tarĩ ngũnia cia cukari irabokorwo. Ona nĩ mamũroa na tha. And you see, ngari ĩyo ĩraumĩrwo na thutha. It's a truck. Ona tarĩ mĩgogo ĩrabokorwo. Gĩta mbaũ. No mecirie nĩ team sales ya deliver mũrigo. Ona mauma ngari ĩyo mũndũ atĩka a sharp right ndũkĩassociate na ngari ĩyo. Hitiwe Scania rĩ, nginya ndĩrahingwo mũrango, maigua ta riũa rĩakana mũno, they rest inside there. Kwanja you could not imagine atĩ inyuĩ mũracuka mũndaĩ wanyu. Na kũrĩ andũ maikarĩire mbathi othe marathi marorete mbere. Inyuĩ marathi mũrorete rwere. We ũrathiĩ ũkĩona vegetation over yonder. Aya me mwena ona ngai irahĩtũka. You actually look like you are going for the world war. Kwanja ndara mani na Bedford rĩ. Ona thene maicia ciaitira. Ũrĩa ona tũrori tũrũmanĩire. Wara muma Vietnam. Kata mũgũthiaga Obama kũrĩa gwatũmagwo ũndũ wa World War II. Kwanja yaikane cukuru rĩ, kũrĩ kana kĩa gũthu kana nĩ njũmbe. Rori yao Ndaĩrĩ ngwĩciria ĩgĩthiĩ kũgũrwo rĩ, matiekire due diligence makĩgũra ya gwĩturũrĩra. Makĩgũra tiba. Nĩ yathũkire twendura makĩrĩa-inĩ. Makanika moka makĩmĩhingũra. Hau nĩho twemenyire nyamũ nĩ ya gwĩturwo. Mbagi ciao ciothe igĩũka thutha. Ni kuchoma. They were not excited nginya nĩ meire mwarimũ mwĩre harũkie nyamũ. Mũratũthũkĩria. Mwĩre harũkie nyamũ. He's working on our esteem. Mũkira na rori ya mũthanga. Ũcio mera atĩrĩrĩ. Ndereba ao nĩ mekaga very heavy vetting. So no acemwo nĩ bus stress ma marũni. Na mathĩna ma gwake mũciĩ. Amũturũrĩre mathioya. Amũrorie boyo. Acio marĩ na tiba. Na tũtiamenyaga othe hwaĩ tuonaga Ĩcaba. Taigire amba.
Itatiga. Ona bagi cia rũmanĩrĩra. Ciamanĩra thutha ta mahiga. The things have changed. Oh, things have changed. Schools have very prestigious school bursts. Yes. Ginya very small schools. Very small schools. To tene wakoraga rĩu cukuru iria ĩiguĩte biũ rĩ mena ndaĩ na Hilux. Yes. Mena kĩrori na kari kanini. Na Hilux ĩno bado no bikabu. No bikabu. Actually meciria ma mũrigo. Rũgongo ũrĩa warĩ meciria-inĩ ma mũndũ wothe nginya mbũndi rĩ no mũrigo. Tondũ I'm sure those lorries were very expensive. Very. Ĩto ciakĩgũragwo brand new. Ciagũragwo kũrĩa GM. Yes. I think it was all the same price as buying a bus. No. Well, Ngai nĩ sawa nĩ mawĩra maingĩ. Ciagũragwo ĩ multi-purpose. Gũkua arutwo, gũkua mĩrigo. Marĩ na gwĩtuo rĩ. Acio nao nĩ magerete. Marĩ na tiba. It was a slow bus. Mũke mahĩtũka rĩ mera ndereba mĩoe maturũre. No, that is not good. No, it was not.